knowing very well we have BOM teachers, we have support staff, we have infrastructures that is required in that school. So this creates a very serious challenge. Mashari ugite shukuru nyingi gatagati ka arutwo 30 na 40 hari yo shukuru matakoretwo mamukirite mbeca ici na gucungireria arutani anene kuremwo ni kuruta wira wao na njira igwete akiuria riu thirikari kuhuthira namba ya ciana iria iheanitwo kana ineanitwo ni murugamiriri munene wa githomo na kurekereria mbeca niguo githomo gitikae gukorwo gikiagaga macukuru-ini. By the county education directors and the principals, because it can suffice as we wait to sort out the issue of NEMIS and the birth certificates. In average, we have between 30 and 40 students are yet to receive their FSE simply because they didn't have birth certificates, and therefore the uploading their names into the NEMIS system is not forthcoming. Atongoria gitaro gia gatagate ka bururi ni moretio gukorwo makiaria na mugapo umwe niguo muingi wa gicigo giki ukorwo kigunikana tafarira cia uthii wa na mbere. Mubunge wa Kieni Kanini Kega augete kwa ihinda riria atongoria na makiria aria athure makoretwo magayukanite undu uria cungiriirie muingi wone ta gutari na uthii wa na mbere matũra-ini mao. Ihinda-ini riu kanini ni oritie atongoria gukorwo makihe gitio mutongoria wa bururi amukwa ihinda riri nowe mutongoria wa gicigo giki. Nyene twina cio ndeto icia kiereweke ndeto icia tagataga irondeka ogitaru gitu tuikare tugayanitio ati ona twahota gukorwo tunyagitio ta maiya theru gutiri go turetikiria atongoria amwe aria edi matuike ni magutugayania na ni tukwenda tuge ituge no nginya ikorwo ikindirikite wega ithu turi abunge ithu turi MCAs ithu turi magavana nithu tubataire gukorwo tukirugama na mugathe president gaka tiko kahinda karia tubataire gukorwo tuonekete ta tugayukanite ati kuri marorete mwena uyu na kuri marorete mwena uyu ungi. Ihinda-ini riu kanini ni ahithuritie ati muthenya wa rucio thirikari ni igakorwo igitwara motungata ngũrani maria ni hamwe na kigina gia atumia na mbeũ njithi kaunti-ini ya Nyeri igongona riria rigatafanirio mwena wa Muiga muthenya wa rucio. Kiwanja kia Muiga na ministry ya gender na youth niwe togoretie ndeto iyo turamiambiriria na mbeca iria iheagwo youth fund nyamu igutwo uwezo fund na women fund. Ni turaigua na kamuhwa ati mutongoria wa bururi mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona akihota gutindania na ithuĩ kuria gwitu Muiga. Koguo ni tugukihoya andu kuria Muiga na kuria Kieni makiumiria na hinya biu na uingi muno nigetha tuke tukaribishe His Excellency the President agiuka kuruguria mubango